my husband. Watikere goko my husband. Okamenya gono cio tare ti Ngai atariirie wega. Ino gukiona wake irio keiguirwo tha ni Ngai. Okamenya my husband ona ni aceraga gwacio ranyarara. Na ngĩkorwo nĩ arĩ gacukari nĩ arathiĩ thĩ rĩmwe nĩ arahinyĩrĩrio nĩ gacukari. Gacukari nĩ kagũthaga arũme mũno, na kangĩgũtha mũndũrũme gacukari nĩ kagũthaga ũndũrũme wake mũno. Rĩu ũgagĩkora rĩmwe gakari nĩ kararega mũno kwambata harĩa kĩnũngi. Angĩkorwo nĩ wendete Ngai ndũngĩmũgũtha ngoro, ndũngĩgũtha ngoro. Mwĩrĩ ũrĩa twĩraga Kipchoge no tũthiĩte, no tũthiĩte. Twakinya kĩnũngi arũme aikiai. No inyuĩ aya macio nĩ mahunjio, githĩ ti kĩhunjio? Githĩ gũtirĩ atumia megũkũ maumire mũciĩ marakarĩte? Rĩu githĩ matikoinũka marĩ akenu? Ndakinyere mũthee njĩrirwo nĩ wa mũratha ndaga gũkorora ndikona Ngai. Atumia arĩa othe mararegete athuri guoko igũrũ. Mekuo mahoerwo. Atumia kĩrĩa ngwenda kũmũthaitha no ũndũ ũyũ ũmwe. Ngĩrĩkĩrĩria tondũ niĩ nĩ mũĩ nĩ njaragia maingĩ na ndayo ndagĩka 10. Ndamũthaitha ona wariganĩrwo mara mangĩ mothe ndauga. Rũgama wega wĩhande na wĩtĩkie na kĩrĩa ũrongoretie mũtũrĩre-inĩ waku kĩrore na ndũkeherie maitho maku hau. Wĩtwo maraya thiĩ twarĩte maitho hau. Wĩtwo njangiri twara maitho hau. Na wathiĩ nĩ ũgakinya kũrĩa wendaga gũkinya.